Nĩndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere kũrora maũndũ marĩa tũngĩka nĩgetha tũtuĩke a kwambarario. Twĩna ma, twĩna wĩtĩkio na twĩna ũmĩrĩru atĩ mwaka ũyũ Ngai nĩ egũtwambararia thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũramwĩhokera, hihi nĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, mawĩra maitũ, biacara citũ, motungata maitũ, maũndũ ngũrani ngũrani, Ngai egũtwambararia tũgĩtwarana nake mwaka ũyũ. Na tũrarora principle iria ciĩ thĩinĩ wa maandĩko iria ciahũthĩrirwo nĩ andũ angĩ, nake Ngai akĩmambararia, na tũreyũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa na ithuĩ tũngĩka nĩgetha tũhote kwambarario nĩ Ngai ũrĩa amambararirie. Ũhoro ũcio nĩguo tũrarora, na ndĩna ma na ndĩna mwĩhoko maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩruta Ngai nĩ agũteithĩtie na nĩ atuĩkĩte wa gwĩka wega. Nĩ tuonire ira, tũronire ira mũthenya wa ira atĩ ĩka wega tondũ wĩ mwega, ĩka wega, do good for good sake. Ona weka wega Ngai no egũkwambararia, ũrĩa ona weka wega ũrĩa weka ũgũcokagĩrĩra. Mũndũ etagwo Moridekai ekire wega akĩona ta ariganĩire, no nake Ngai akĩmũririkana, tondũ gũtirĩ wega wĩkaga Ngai akariganĩrwo. Ũmũthĩ ndĩrenda tũthiĩ na mbere ona ũhoro ũcio, tuone atĩrĩrĩ, nĩ wega gũteithagia arĩa matarĩ hinya. No maita maingĩ tũheaga arĩa tũramenya hihi ũyũ ahota kũhe. Ona nĩ nyonete contribution rĩrĩa wekĩrwo thĩinĩ wa WhatsApp, ugaga reke contribute nĩ ũyũ tondũ ũyũ no a contribute rũciũ. Na nĩguo Jesũ eraga arutwo ake akĩmera, mũngĩhe tu arĩa marĩ na hinya wa kũmũhe-rĩ, what reward do you have? Tondũ andũ a thĩ ũguo noguo mekaga, ama encourage kũheaga arĩa matangĩhota, arĩa gũtarĩ kĩndũ mangĩmahe. Nĩyo nĩyo secret ya mũtũrĩre. Ũngĩenda kũpatina na Ngai, he mũndũ ũrĩa ũramenya atĩ ndarĩ na ũhoti wa gũkũhe. Ndĩrenda tũririkane ũhoro wa mwanake wetagwo Daudi. Daudi rĩ, rĩrĩa arĩ kamwana kanini rĩ, arĩithagia mbũri rĩ, nĩ akinyire handũ agĩũkĩrĩrwo nĩ mũthamaki wa hĩndĩ ĩyo wetagwo Saũlũ. Na Saũlũ arĩ so determined, gaka kamwana nĩ gũkoraga, arĩ determined nĩ gũkoraga. No nĩ kũrĩ mũndũ woĩ atĩ teithia arĩa matangĩhota. No ũcio arĩ mũrũ wa Saũlũ etagwo Jonathani. Kiuga tondũ nĩ ndĩramenya ngoro ya baba nĩrutĩire kũraga Daudi, ngwĩka ũrĩa wothe ingĩhota ndeithie kamwana gaka, gatirĩ na power ya kũndeithia, gũtirĩ kĩndũ kangĩhe, but I will do good for the sake of God. Ũũ nĩ ngũmũhe wĩra, nĩ ndĩramenya ndarĩ ũndũ angĩnjĩka, ona gũtirĩ ũndũ angĩndeithia, no nĩ ngũmũhe wĩra. Ũyũ nĩ ngũmũteithia, ũyũ nĩ ngũmũconnectĩra mũndũ ng'ania, ndarĩ ũndũ angĩndeithia, but I will do it. I will do it nĩ ũndũ wa Ngai. Jonathan akiuga nĩ egũteithia kamwana getagwo Daudi, gũtarĩ kĩndũ Daudi angĩoereirwo, akiuga nĩ ekũmũteithia. Na agĩteithia Daudi, akamwĩraga baba nĩ aragera ruti ndũgathiĩ. Agakinya handũ agathiaga na kũu gwetha Daudi kũrĩa arĩ, akamũmĩrĩria, akamũtũmagĩra ũteithio. Ona nĩ gwakinya handũ akamũheaga nguo ciake, nĩguo maandĩko matwĩraga ngoro ya Jonathan na ya Daudi ikĩohithanio. Na Jonathan agĩtuĩka wa gũteithia Daudi onokorwo ndarĩ na hinya, agĩteithia mũndũ tangĩahotire nĩgetha ateithie Ngai. Jonathan agĩteithia Daudi. Reke ngwĩre maũndũ nĩ magĩthire tondũ gũtirĩ ũmenyaga rũciũ. Gũgĩkinya handũ nĩwe ũcio Jonathan magĩkinya handũ nĩ akua, na gĩtiga kamwana gake karĩ kanini, na unfortunately kamwana kau gakĩonja, getagwo Mephibosheth, gakĩonja, gatingĩahotire gwĩteithia. Ithe nĩ akua, ona gukawe Saũlũ nĩ akua, gũtirĩ mũndũ wa nyũmba yao ũngĩahotire kũrũgama na mwana ũyũ. Arĩa tugaga andũ aitũ no mateithie, ona ng'ania no ateithie, acio othe Ngai akĩmeheria, gũtirĩ mũndũ ũngĩateithire Mephibosheth, na karĩ kamwana ka mũmwe. No thutha wa mĩaka mĩigana ũna kũhĩtũka, Daudi Ngai akĩmũrathima na agĩtuĩka mũthamaki ũrĩa ũtarĩ kĩene, ũrĩa ũtangĩehotire, Ngai akĩmwambararia na agĩtuĩka mũthamaki. Na hĩndĩ ĩmwe mũthamaki na establishĩtwo nĩ Ngai rĩ, thoma Samueli wa kerĩ kenda mũraini wa mbere rĩ, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nake Daudi akĩũria atĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ ũrĩa ingĩtuga nĩ ũndũ wa Jonathani? Na rĩrĩ, nĩ kwarĩ na ndungata ya mũciĩ wa Saũlũ yetagwo Ziba, nayo makĩmĩta ĩthiĩ mbere ya Daudi. Nake mũthamaki akĩmĩũria atĩrĩ, we nĩwe Ziba? Nayo ĩgĩcokia atĩrĩ, ĩĩ niĩ nĩ niĩ ndungata yaku. Nake mũthamaki akĩũria atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ ũrĩa ingĩonia ũtugi wa Ngai? Nake Ziba agĩcokeria mũthamaki atĩrĩ, nĩ kũrĩ na mũrũ wa Jonathani, nake nĩ mwonju magũrũ merĩ. Nake mũthamaki akĩũria atĩrĩ, arĩ ha? Ziba akĩmũcokeria atĩrĩ, arĩ mũciĩ kwa Makiru mũrũ wa Amieli kũu Lodebari. Nĩ ũndũ ũcio mũthamaki Daudi agĩtũma arehwo kuma nyũmba ya Makiru mũrũ wa Amieli kũu Lodebari. Rĩrĩa Mefiboshethi mũrũ wa Jonathani mũrũ wa Saũlũ okire harĩ Daudi, akĩinamĩrĩra amũhe gĩtĩo. Nake Daudi akĩmwĩra Mefiboshethi, nake agĩcokia, niĩ ũyũ ndungata yaku. Nake Daudi akĩmwĩra atĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo ti-itherũ nĩngũgũtuga nĩ ũndũ wa thoguo Jonathani. Jonathani ndamenyaga nĩ mbeũ arahanda, mũrũwe akarĩra. Teithia arĩa matarĩ hinya. Ngai nĩ arĩ kũheaga opportunity cia gũteithia andũ. Tiga kuga aya aya nĩ kwĩremwo, nĩ wĩra matendaga, na excuse iria twethaga. Teithia arĩa matarĩ hinya, nĩ mbeũ ũrahanda. Mũthenya ũmwe wa mũthenya ndũramenya nũ ũkamĩgetha. Jonathani nĩekire wega, no ndaũgethire, wagethirwo nĩ mũrũwe wetagwo Mefiboshethi. Ĩka wega nĩ tondũ wa wega ta ũrĩa tũronire mũthenya wa ira. Teithia arĩa matarĩ hinya, na nĩ ũkuona Ngai agĩkwambararia. Tũcokie ngatho. Twagũcokeria ngatho mũrutani witũ nĩ ũndũ wa gũtũruta na gũtwĩra tũteithie arĩa matarĩ hinya, tondũ rĩrĩa tweka wega na ithuĩ tweĩka. Na nĩkĩo ingĩhoera my brother na my sister, ũmahe ngoro ya gwĩkaga wega, gũteithagia arĩa matarĩ hinya, matigateithagie tu ũrĩa mangĩmateithia, matigateithagie tu ũrĩa mangĩmacokeria wega ũrĩa meka, no Mwathani ũmahe courage ya gwĩkaga wega kinya arĩa matangĩhota, nĩgetha mũthenya ũmwe ũrĩa waririkanire Mefiboshethi nĩ ũndũ wa wega wa Jonathan, Mwathani ũkanamaririkana, ũkanaririkana ciana ciao na ciana cia ciana ciao nĩ ũndũ wa maũndũ ma wega marĩa mareka mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ũndũ wa arĩa marateithia arĩa matarĩ hinya. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya na twetĩkia, amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega, Ngai akwambararie. Reke ngwĩre, teithia arĩa matangĩhota, nake Ngai tondũ maita maingĩ ndũrĩhotaga nĩ arĩgũteithagia. Thengiũ nĩ kũnyitanĩra hamwe na niĩ, thengiũ nĩ ũndũ wa message yaku, Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno, I don't take it for granted. Wĩ kĩrathimo, Ngai agwĩke wega na gũtuge, ika wega tondũ wĩ mwega. Ngai akũrathime. Asante sana, rathimwo nĩ Ngai.